Ona utuka tu ona tukikuderia geithia ati no ma tugeithia wa Kadeshi anyway. Ona kababara te tuike twageithia wa Kadeshi adia. Nona ke twaberie kugeithia na mheshimiwa Mutonya utwire uhana atia. Thengio muno Gatonye ndi mwega kuma kwirigana kuria gwitu itura ria Nderi sigo na mwena wa Kikuyu constituency ni kwega na andu methayo ni mandu manangeithi cio kuri baratha makenaga muno hindira maratuthikiriria na ni manjira ni mendete baratha muno na Gatonye no maraduma makanjira haria hakiria riu kwanja haria magathiti ndiramenya nikio ramanyongo guo marenda 6:30 to 7 30 minutes non stop cia magathiti tondu riu batikona mahinda mange ma guthoma ngathiti na we niyo mateithagia riu kumenya maundu maria marathi na mbere thiini wa bururi uyu. Okay, ndanyita ndu koguo hau ni ukumenya uria gwibanga na mathaa macio ni marenda gukuigua muno. Mheshimiwa Ikonya ni andu manangeithi ciake muthe pole sana muthe ni join gomena matiko na acoka njira he murata wake witagwo Douglas Waweru mamwitaga Waweru wa Kibata ni arahurukire no muthe anjira ati muthe mena mass na fundraiser kuria mwena wa Kia wa Ngunyuka Ngoya na mathiko make magakorwo me muthenya wa Friday dikimwire pole yo ni double blow. No ni turakimwendithiria muthania muhe hinya na mahinda-ini maya na kuria gwitu Gatonye ni kwega na he baratha ya kuria kundu gwitagwo kwa Mido ndirari kundu ku ni nyenda guthi baratha ici cia matura-ini muno na ndi kuria mwena wa kwa Mido tukiaria na athuri acio maranduma maranjira ui Mutonya tafadhali nitukoretwo na kaundu karatugia guku thiini wa itura riri ritu he kairitu getagwo Ruth Nyambura uceke na miaka 18 kana 19 akoretwo ka admitiro mwana wako kuria mwena wa Tigoni na riu we na mwana wake makoretwo mekugwa kahinda ka mweri umwe kuma indiria marekereirio biri ari ngiritate no riu tondu wa interest na rate cio muthenya riu ikinyite nginya 70 maranjira specifically tuhoere kwa baratha uyu ma governor wa matangitikire kuthikiriria kiriro kia mwana ucio getha kana kau karekererio kahote kuinuka na koguo kuri aratake na timu yake ya office ni John mathikagiriria baratha muno tafadhali turorere ikaire tukauga kure mwena wa kwa Mido getha karekererio kahote kuinuka. Asante kitugeithio ni mheshimiwa Gikama Mwaura. Gatonye ni thengio ni gutuhe mweki uyu na njuge muthenya wa last Wednesday diari guku ndari gwaka bururi na maundu matiganite arimi ni marendwo magatumagirwo ndumiriri cia Gikuyu na koguo ndarutaga uhoro uria mwandike mabuku-ini wa Githungu ngautua wa Gikuyu niguo murimi wa kahua murimi wa baba yani ni da translate document cia kinya 10 kiumia kiu kirathirire na ngagicokeria Ngai ngatho ni mweke ucio na gicoke ngiuge opore ringi kwi my brother uria githire guthika tata wao kuria Kangoi Orojororok na nitukurugamireire o wega haha na Gatonye na ithui kwi murata witu witagwo Greg kuria Gaitegi kundu Gatanga Gaitegi utigitwo ni mamu wao Jesinta wa Jirumburu baba wa gitagwo Joseph Mburu Ngugi na mathiko twagithikana Friday kuria Gaitegi tumurute kuria KU mwena wa kuria Rifaro na tugakihe pole family yothe ya Gathia ni gutigwo ni Jesinta wa Jirumburu kana mamu wao njoke njuge Gatanga ni kwega na wakadesi utogwo ukiugite ngeithi ciake ni kiri ni ndiragitumirwo ndirari ku weekend iyo na makorofia ni maumiru Gatonye riu turakihoya security ni maumiru kumira ni maratuo ni maredio riu ni manjiriirie guka kugurwo koguo domena tunyamu tutu twa invite twa riu thina ni hau ni tureretwo riu nikio guka point iyo muthenya wa ira kana ndomerie makorofia tabangi muthenya wa ira ri ni turatanyaga munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni egucemania na stakeholders thiini wa sector ya makorofia tondu kiriro gikuria Murang'a na Murang'a maita maingi andu marora Murang'a turari uhoro wa Gatanga makorofia maingi na kundu gwitagwo Kandara no na Gatundu mwena uyu ungi koguo Kiambu Murang'a na Nyeri ni andu mahutagio muno ni ikorofia no ndu ucio ngirega kurorwo arimi ni atukanire koguo ni wagirirwo ni gwetherwo kihonia kia na ihenya na tondu ni tukuhiriirie aria magirirwo ni gukuhiririo angikorwo twina Rigathi wa Gachagua twina Ndindi uria ungikorwo ena influence kuria bunge na twina majority leader witagwo Kimani wa Icung'wa arimi ma akuria Gatanga magakinjira o uguo muri araiga
turore maundu mau mugithikiririe muriu ono kone mahitukirie matiarorete uritu wa kiria makihitukirie. Okay. Aya, ni makihitukirie riu ni sawa. Actually uria gwetha deputy president na ageithikio haria ari na ni njui ni athikagiria kameme tukumwetha oke mitambo-ini nigetha tutaririe maundu macio mothe. Tugeithio ni muheshimiwa Majuice. Thank you muno Mr. Gatonye ni gukorwo baratha muthenya wothe na twire Ngai ni thank you muno ni gutwarahura. Twira Ngai ni wega tondu he mabũrũri matũraga haro ta kuria Haiti. Igwe ciri Haiti thaa ici no ukorwo wi studio utarutitwo na mucinga. Koguo twira Ngai ni thank you ni gutuhe ugima wa mwiri na gucoka gwikira peace in our country na ona twana hitukira maundu maingi. Njoke ngeithia andu othe akuria gwitu mwena wa Girigiri kuma haria mami tu akoragwo ikarite haria Baruku ngeithia nyina Mwangi cio ni mami witu. Ngeithie Pastor Mwangi wa KAG haria Kiungururia Shifo senior chief, that is my uncle kuria Baruku no senior chief kuria Baruku. Na ngeithia andu a kuria Rangas Girigiri town Kikope Eburo na andu othe. Njoke ngeithia aciari angi akwa meha Ting'ang'a ithe wa Kinuthia na nyina wa Kinuthia me haria Ting'ang'a handu hetagwo Kamunyonge model. Njoke njugeo Mr. Gatonye Fururi wa Kenya andu ni marakenio ni baratha muno, especially in our region Mount Kenya. Good. Tondu riria twari ha baratha last time andu ni maugire uhoro ucio wa roles of an MP ni tukwenda muno turore. Tondu giciko kia Mount Kenya ni hakoretwo ati andu mageciragia ati wira wa MP ni kuheanaga basari na nikionaga undu ucio wenda kurutwo tondu wira wa MP ona ndurakorwo kuheana basari ukoragwo oversight na kurora horo wa registration. Kuga andu ni maraugire ni mekwenda mathomithio merwo wira wa MP ukoragwo yuriku ni andu meenda guthomithio kana MP guthomithio tu guthomithia andu tondu na MP aka no taramenya no andu itu ni mekire oguo MP uthiete akoiga hitukirie kindu atathomete ri no ramatara githoma kira mekire andu itu nao ri they took complacent makihuthia ndeto makihuthia ndeto eyo ati ru mundu oka mabangithia raini hare ndu wa basari ri makono ucio tari wira wa MP no ucio ti wira wa MP koguo ucio no gwenda kuga muthirie na maundu maingi. Asante ngetugeithio ni wakiri wa home Mbona Gatonye itanamba kugeithia ndo baratha Kenya benjire Majuice kuruta mentality yo thiine wa andu ati mubunge waku tio wakaga bara ona muthi ungithie gicagi kianyu andu aria thomu muno nio meteketie mubunge no wakaga bara mako maugaga atiriri muheshimiwa itu ndari aratwakira bara eno na higo ni mundu muthomu pio roiga guo tondu ndarame ndoi wira MP ni uriku no reke ngeithia andu baratha ugo Majuice iga baratha ni endetwo muno na ni andu aingi muno mamithikagiriria ndiari guku last Wednesday na andu ni majuririe uguo na makituma na ngeithi ndiratumirwo nginya na ngeithi ni muthuri murata wakwa witagwo Oldman Properties ntathu aranjirire ndoka ndimugeithie ni muthuri wa bata muno wa Haiti Gitengera njitagwo homenie nyumite kuria mwena wa Nyeri mwena wa Thaya mwena wa Mahiga mwena wa Munyange na ngakenera muno andu aria othe matunyitaga makoragwo mena ithi mathaini ma kiroko every morning Wednesday magituthikiriria tukiaririria maundu maya tugakorwo tukimenya bururi witu uikaire atia na werekeire ha na uria tungikorwo tukiubanga. Thank you muno Mr. Gatonye. Asante sana karibu. Haya maundu ni maigi maria tugukorwo tukimurika na no twambiririe na ndeto ino ya Haiti tukobia na muheshimiwa Mutonya tondu ukoretwo rugamire ha maundu maya maundu maborithi Haiti. Well issue ya Haiti ri ni twanamiaririria haha na ndigwiciria he mundu mu Kenya ungikorwo agi support mwana wake atwarwo kuria Haiti kuma mbere ona tiga riu thaici riu andu macoka riu kuona gitumi kiria kiratumaga hi tukorwo twina murugamo tofauti no ria thirikari irendaga tondu taru prime minister wa Haiti no rigwa ni ara resignire thutha wa guka guku Kenya kwene na ona ndari aracoka gwake by the way ndigwiciria ni agucoka mundu uyu nigetha atuike president ri actually ona ndanakorwo atuika president nigetha prime minister arari acting president ari prime minister ni tondu president uria wari hore mwaka wa 2021 July ni arathirwo kiria twitaga na githungu assassination na tirita ria mbere thini wa bururi wa Haiti gukorwo na assassination kuma tene na bururi wa Haiti wagire independence tene muno
In fact gwiciria niguo wiragwo thiini wa mabũrũri ma nakũrĩa mwena wa America ni umwe wa mabũrũri maria meragwo the most democratic countries, the democratic countries iria ciana corona democracy kahinda kanene tondu yajirie kuma ma 1800s niguo kwanjirie no ma president maria mothe mari kuma 1800 ginya 1915 hau othe ni either ko assassinate kana gutwika overthrown. Gutiri president wa Haiti uri warikia tamu yake ya miaka 7 of late ginya ya marari kuo othe ni uraiguire ginya riu ucio na wa 2021 ni ko assassinate kana gutwika overthrown. Uyu ru ararizainire ni tondu wa situation area ya Haiti controlletwa ni gangs ya kuma Colombia, Mexico na maundu maria mangi iria riu cioete bururi mugima, bururi wa andu milioni 11 na nuthu siga control mabũrũri macio, siga control bururi ucio wothe o andu makoya gacigo nigetha meke uguo. President uyu urari acting president, uyu urari resignire prime minister oka guku Kenya aria gangs mathire makihingurira mikora yothe makiria ma mikora ngirinya iria yahingiritwo njera tabonyitirire o hau ndagika imwe tu tugucokereria ni undu ucio tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe tiga kumaka ni gukorwo nie Ngai waku ni ndikuongagirira hinya na ngutithagie na titheru ni ndiri gutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu niguo kwigwatira Isaya 41 kamuhari ikomita skiza ya kuhihinya star 860 star 375 hash. Neza igiri na ndagika 27 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Jordan College of Technology Thika ni turagwitira intake nene ya 11th March mathomo-ini ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretary, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, driving na igenyi. Kwiyandikithia thini wa intake ito ya 11th March. Tuma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kuri 0723 111 anotusherere campus ito jero Jordan Towers, Thika Town. March intake nĩrathiĩ na mbere. Mwareki wa wonjoria. Thirikari rungu rwa unyitanĩri na bengi ya kĩmabũrũri ya World Bank nĩ rugũrĩtie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 3.5 cia gũkombera onjoria anini na agatagatĩ-inĩ nĩguo makorwo magĩkwamũra kumana na mageca marĩa matũnganire na thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Onjoria aya megũkorwo magĩkomberwo kĩgĩna gĩkĩ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Kenya Development Authority nĩguo kwarahũra biacara ciao ta ũrĩa Minister wa Thothaitĩ Simon Cherugui aratarĩria. We are various implementers of this Saver project, and KDC is a lead on this one, but we have other agencies implementing. I don't want us to confuse Safer from Nyota and KJet and Drive. These are distinct funds targeting specific programs. Murugami munene wa rũhonge rũu Nora Ratemo augĩte kĩgĩna kĩu gĩgũkorwo gĩkĩheanwo kũhĩtũkĩra mabengi na masako kuria Fortune Sacco ĩrĩkĩtie kwamũkĩra mũigana wa ciringi milioni 500. We already have a pipeline of participating financial institutions that have submitted their applications that are being vetted. Today we were able to release the first check to our first beneficiary, Fortune Sacco, which is a loan of 500 million Kenya shillings. But what we intend and expect is that this loan, being a concessional loan extended to Fortune Sacco, they shall be able to extend this facility to their SME clients through the SME products they have. Maunimo mari kiariki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku citagwo Gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Aya, reke rĩu tũcokererie thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa baratha mwecimwa mũtonyanĩ wa kũrĩkagia ndete ĩno ya Haiti wĩkaginya Prime Minister wa tigĩire wĩra bũrũri-inĩ wa ũgeni. Na koguo Haiti ti bũrũri wa kawaida na koguo ona rĩrĩa borithi itũ matingĩrakinyanĩire gũthiĩ kũu kũrĩa na tũtiratũmaga borithi a barabara nĩ arĩa metagwo edit. Rĩu kwanja rĩu acio rĩu marathiaga ndio nĩ atĩ mangĩrahotire kũdeal nacio no rĩu andũ acio maremete nginya thirikari. In fact president wa Haiti assassinate ũcio wa 2021
security yake yothe hakuhĩ yothe nĩ manyitirwo tondu matiahutirio ona ũmwe gũtirĩ waguraririo president agĩkua mutumia wa president nake akĩrathwo no agĩtwarwo thibitarĩ kũrĩa bũrũri wa US gũtuĩka nĩ wa mũragire that is how bad nĩ arathitangwo mutumia nĩ waragire rĩu nake mutumia gũtuĩka nake nĩwe wanyitanĩire naya na andũ aya kaũndũ ta kau ũguo koguo nĩ kaũndũ gakoretwo ge karitũ mũno koguo Haiti ti bũrũri wa kawaida andũ aitũ mangĩrathire kũu na meciria makwa marathiaga gĩthĩnjĩro nĩ kaũndũ kega president ũyũ arokire araresignĩra gũkũ in fact korwo andũ aya nĩ marathire mangĩrathire gũteithĩrĩria ũyũ prime minister ekindĩre thĩinĩ wa thirikari ya Haiti undemocratically tondu kwa mĩaka ĩyo ĩtatũ nĩ aregete gwĩka ithurano kana gwĩkithia ithurano thĩinĩ wa bũrũri ũcio gangs iria cira controlaga kũu ciraigaga nĩgetha tũtigane na maũndũ maya ũndũ wa mbere tũkwagĩrwo nĩ gwĩkwo gĩthurano nĩgetha tũthure president ũrĩa tũngĩkorwo ũndũ ũyũ ũrakiuga atĩa ũhoro wa thirikari ya Kenya tondu maũndũ maya ya Kenya nĩ makoretwo makĩaria no thirikari twĩrĩte no nginya gũthio so ũndũ ũyũ ũratwĩra atĩ ũhoro wa thirikari twĩnayo nĩ hinya gũ convince atĩ ti mbeca tũracaragia $300 million iria ciraigĩrĩirwo nĩ tondu wa nyamũ ĩno nĩ ndĩreciria icio ciratengeretio na njĩra ĩyo twambĩrĩrie na kuga o hau atigĩra nĩguo tũtigakĩrengwo nĩ mathandĩro na wĩna system itara understand no nĩ ngũgĩũka kũmĩ understand o kahora njuge atĩrĩrĩ wa mbere nĩ twambe tuge bũrũri ũrarĩ mũtukanĩre ira wothe thutha wa prime minister ũcio gũkorwo nĩ atiga wĩra ũratukanĩirwo nĩ tondu wake ũkĩyũria atĩrĩrĩ president ũyũ kuma rĩrĩa aimire gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ndarĩ akinya bũrũri ũcio document ĩno mekanĩrĩire ngirimiti kana kĩrore na thirikari ya Kenya rĩ nĩ binding tondu nĩ rĩ akinya bũrũri-inĩ kana arĩ onayo rĩu kĩũria kĩrarĩ atĩrĩrĩ is it binding tondu rĩu kũringana na iyo rĩ tiga rĩu ira iyo rĩ minister wa interior Kithure Kindiki nĩ augĩte atĩrĩrĩ mũbango ũrĩ oho na kũringana na igoti rĩ atwĩrĩtwo no mwaka tũkorwo na invitation from the country na rĩu nĩtwekanĩire ngirimiti na prime minister rĩu nĩ arathire na ndarakinyĩtie riboti o bũrũri-inĩ wao kĩũria kĩrarĩ atĩrĩrĩ kana nĩ binding kana ngirimiti twekanĩire nĩ binding no mũthenya wa ira nĩtũrakĩonire the PS wa foreign affairs agĩkiuga ũndũ ũcio no wamba kũrũgama no na Kenya makĩroraga Haiti ũguo ĩna maitho ma mũkenya rĩu tiga maitho ma thirikari nĩ maronete angĩkorwo arĩa maremete thirikari ya kwao na makaingata mũtongoria wa bũrũri na mageka maũndũ macio mothe rĩ ithuĩ thigari citũ nĩcio cikũmahota nĩ wega kwĩyũria kĩũria kĩu na toguo mũheshimiwa Mũtonya auga mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩronaga kĩrĩa tũrarora mũno nĩ kĩgĩna kana mbakũri ĩrĩa ĩrarĩho yes kĩpigwe mheshimiwa Sagaba Juice Mr. Gatonya niona kĩrĩa kĩramakirie mũno kĩhoro cio Haiti nĩ what the international community mararagĩrĩrio ũhoro wa Haiti about Kenya he mũndũ wĩtagwo Daniel Fort ararĩ nĩ ex-US special envoy akĩaria Al Jazeera nĩ kũria roririo na we ũrona atĩ Kenya nĩyo ĩrathi kũiga thayũ kũrĩa Haiti no gũtheka aratheki arauga matiambe maige thayũ Nairobi matiambe marinde Nairobi yao matige gũtinda magĩthiĩ ũhoro wa Haiti koguo international community in fact ira commentators aingĩ international maroragia if andũ ta France andũ ta US andũ ta German nĩ embassies marahinga makĩũraga Kenya no in fact twetagwo third world country Kenya no utu ati no tuige thayũ kũrĩa Haiti tondu menye Haiti is a third world country Kenya ni third world country no ma superpower ma mebia a Germany a US o ni kuma marauma no ithu ha ni tuhanganĩtie na mbia tondu bata witũ endu menda gũkwĩra na kũu mathire tutire na thĩna ithuĩ so tweteketie borithi ya Kenya ni qualified enough ndĩrauga ti qualified ni ndĩra gũstatera ũrĩa international news iraugaga ira mero ati andũ arĩa marathiaga kũu ni borithi cia Kenya I am a special envoy andũ me Haiti makiaria nio maroragia euro US na Germany kũra marora ri matari maniũrũ nio maroga kũiga thayũ kũrĩa Haiti na coke umenye kĩndũ kĩmwe na makiugo marauga even because of language barrier mothe ndũngĩkorwo atĩ ũrathi kũiga thayũ handũ nginya ũndũ ũrĩa andũ arĩa mararia we ndũraigua ũrĩa marauga ningĩ ucoke umenye kwenda wĩcokere rĩngĩ na reke andũ arĩa mena kũu tondũ Caribbean is another continent ithuĩ tũkĩiga thayũ ha Somalia tũigaga tondũ thayũ waga Somalia ona Kenya no ũkwaga koguo andũ arĩa me Caribbean ona tũkĩenda
tũkĩendaga thayũ wa in the globe kuona thayũ rĩ reke arĩa mena kũu a US to nĩo me hakuhĩ rĩ their neighbors rĩ reke o maige thayũ ona mena indo nyingĩ mũno mena jeshi nyingĩ mũno mena marine mena kila kĩndũ ithuĩ no Kenya Police na AP na andũ a kũhũra mifugo kũrĩa anti stock kĩndũ tũgũraga Haiti kwĩ ana hatirĩ kĩndũ tũgũraga Haiti ithuĩ tũkorwo nĩ interest cia biacara gatigo akiri na no wega twĩre kana document nĩ no twĩre treaty ĩyo tũngiuga atĩ ĩyo agreement ĩyo very good once treaty ya sign on mũndũ wĩ an authority ya kũmĩsaina ona ũngĩkua kana resign after that it's still binding itikuga atĩ no mwaka ngĩrathire nayo mũhuko but let me say this ni very important na ni mandate imwe ya UN ati bũrũri wothe wĩna thĩna UN kana the rest of the international community ikaingĩrĩra ikarestore peace na order thĩinĩ wa bũrũri ũcio it is very much in order ũguo nĩguo mabũrũri mothe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka ona Kenya tũngĩgĩa na thĩna ũmũthĩ mabũrũri marĩa mangĩ mangĩingĩrĩra gũkũ na ako nĩ kaũndũ gĩa kũrequire gũtũma intervention ya either military kana borithi kana jeshi cia mabũrũri marĩa mangĩ combination hiyo na naona twĩ gũkũ Somalia that is the same thing you are trying to do it is an understandable situation ona Haiti no gũkwagĩrĩrwo nĩ gwĩkwo international community ĩingĩrĩre ĩgerie kũrestore order in that country no reke njuge atĩrĩrĩ ona Kenya yana participate na military mabũrũri marĩa mangĩ in fact na ici no irarise nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ borithi kana nĩ jeshi nĩkĩ tũragĩrĩrwo nĩ gũkorwo tũgĩtũma nja na hau nĩho cira wa igoti warĩ borithi nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ part of the defense ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũmwo nja kũringana na katiba na ũhoro ũcio ũkĩhana ta warĩkanio naguo wega mũno nĩ igoti no reke njuge atĩrĩrĩ rĩu ngĩherera point ĩyo na ngĩrĩkia ka point gaka njuge atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ Kenya nĩ rĩrĩ turarora borithi citũ kwanza borithi iria twĩna cio nginya ũrĩa ci behave gũkũ gwitũ na ũrĩa citiritaga nginya civilian gũkũ gwitũ na general conduct ya borithi gũkũ tugaci compare na ũrĩa cingĩthiĩ gwĩra kũruta Haiti that is the first point magĩrĩirwo nĩ andũ qualified per se na nĩkĩo raigua nginya makĩrwo nĩ international community na mambĩrĩirie kũrehe security Nairobi matigie kũu kũngĩ and that is the point Kenyans mareyũria atĩrĩrĩ ratio ya mũthigari gũkũ Kenya ĩkoragwo ĩrĩ ũmwe harĩ 500 mũthigari ũmwe Kenya agĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra andũ 500 kĩndũ ta kĩu ũguo ona thigũ ici nĩ tũkinyĩtie ratio ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo nĩ UN tũkoria atĩrĩrĩ nĩ tũiganirie gũkũ Kenya wĩra wa borithi na maũndũ mothe ma borithi na security itũ nĩ tũmĩtaitenire gwatigara atĩrĩrĩ rĩu twathiĩ kũresolve kabũrũri getagwo Haiti kabũrũri kanini mũno Caribbean na kũrĩa nĩ tũrekanirie gũkũ gwitũ twatigaria maũndũ mau na hau nĩho president agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũria mũno akĩũria atĩrĩrĩ feelings cia Kenyans nĩ irĩkũ kũringana na borithi ciao nĩ tũrekanĩtie na security gũkũ are we properly guarded security ya Kenya nĩ njega borithi nĩ maruta wĩra wega nĩgetha twĩcirie maũndũ mangĩ mana kũu no andũ othe moiga gwĩciria kagĩna gaka nĩko kararehete ũhoro na ndigwĩciria ona nĩ karĩku no kwĩrwo twereirwo ũhoro nĩ wanyihanyihio ndigwĩciria nĩ wahũthio ũguo wata kũiga mũthĩ mũhwainĩ twerwo atĩrĩrĩ nĩ ũroigire tũtigũtũma borithi kwĩrwo ka mũbango karĩ ho no mwaka twĩrwo mũbango ũrĩ ho nĩ mũndũ so kwĩrwo na nĩ tũbeca tũtũ nĩ kabeti kabeti gaka ti kahũthũ mbona gatonye nĩ kaũndũ ndigwĩciria twĩna bata ona ndigwĩciria twĩna bata mũno na kũrestore order Haiti I don't think that is even the point ona mũthĩ tũngĩtũmĩrwo kagĩna gatwĩrwo mũtigathiĩ Haiti reke tũmũtũmĩra tiria twamwĩrĩire ngwĩciria na in fact US ona nĩ gũtũcikithia iratũcikithia tondũ mbere-inĩ ona maheanĩte $200 million rĩrĩa mamenya nĩ gwathũka mũno marongerera mirioni igana rĩrĩa gũthũkĩte biũ nĩgetha matwattract na nĩ wega ũguo wakiri agweta ngerekereria gĩkamarĩkie hau atĩ contract ĩyo nĩ binding Dena tia utuka binding todo prime minister ni resign. Akisaina no orari prime minister wa Haiti no orari acting president wa Haiti. Kito ya tu ona PS akigweta kire atomato tigathie kou. Tigokorwo ate document no riu ndiri na hinya. Negokorwo riu gutiri na thirikari iri kuma host kuria iri gukorwo ikimonia mihaka na tauni kuria magokorwo magitwarithia maundu mao. Matingage kore Dominican. Matingage Dominican Republic. It is not a contract per se. Ti contract per se ne gwĩtĩkanĩra. Ugatire nĩgetha tutume borithi citũ Haiti no mwaka bũrũri kana authority ya Haiti ikorwo ĩtĩkĩrĩte na rĩu prime minister agisaina gũkũ ũguo nĩguo etĩkĩrĩte na arĩ in power arĩ prime minister onako nĩ kũrakĩharaganire kĩrĩa gĩtũmi gĩa kũũria ũguo rĩ I understand atĩ ona ũngĩkĩrĩkia ũyũ wona mũtino thutha wa gwĩkanĩra ngirimiti ngirimiti ĩyo nĩ binding kĩũria nĩ atĩrĩrĩ
kuma riria imire guku bururi-ini iri o muhuko ni rakinyite bururi-ini ucio iri o Puerto Rico tondari akinya kuria ri document itu twinayo no kuria ri ndui ni kuri wabici oko ni attorney general wao kana munene wa watho ni kuri agiko gutiriri document ino ya Kenya ri iha ithiĩ ndĩkĩrĩ kũrĩa ararizainĩire kĩu nĩgĩo kiuma kĩũria gĩakwa no gĩcoke ngiuge atĩrĩrĩ Gatonye tugaga iso ironical atĩ mũratwĩra tũthiĩ na inyuĩ nĩ kũgĩra mũragĩra andũ anyu kogo mutiĩtĩkĩtie nĩ tũkũhota kũiga thayũ ĩni korwo nĩ mwĩtĩkĩtie rĩ nĩkĩi maikare o kũu jesi Kenya nĩ roka Kenya nĩ njuku kwanja rĩu tiga jesi thigari nĩ gũka ciũkĩte na cia Kenya ciaingĩra icio nĩ ta bandit iria tũraingata kũrĩa baringo na that is supposed to be the situation agĩrĩirwo nĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ arĩa angĩ makiuma rĩ inyuĩ nĩ kuo mũraingĩra mũtiagĩrĩirwo nĩ kũrekereria bũrũri ũthiĩ atĩ tondũ nĩ mwetigĩra in fact kondi ĩmwe ya borithi yugaga mũtikanagie na guoya ona jeshi mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na guoya wagĩrĩirwo nĩ kũbutũka no rĩu angĩkorwo nĩ mũrakĩenda twĩke ũguo ta thirikari ya Amerika bwana wakiri rĩ na inyuĩ jeshi ũyũ yanyu rĩ twagĩrĩirwo nĩ tũtũngane nayo kũu kana thigari icio cianyu nĩguo tũhote no actually hena point tondũ wa rĩrĩ nĩ ũretĩkia Kenya no ĩcokie thayũ ndukire andu anyu atiriri America mere andu ikarayo ku Kenya yoka ri muko mwe very safe wagira andu anyu uratuitikia ri reke ituke the civilian muraira te marahiria the civilian Americans montenero kana you know every country has a civil of ya America kogo mutina kiru atiriri kana acio mari okuo makire store the little they can no ni forori ri ndore thirikari pass ni forori ona ndongimenya hari okwambiriria anytime Kenya yatuma military kundu ta Sierra Leone koragwo atiriri ni kuri thirikari iria iri kuo monge negotiate nayo kana murageria ku work nayo mukieheria a certain kaundu situation iriho koguo agikora bururi thukiri na aria mungi deal nayo ona niguo kwaragia ati borithi cia kinya kuu ri cikwamba ku reporta kuriu which is this authority ci ku reporta kuga atiri ni twakinya what next America ni ngiratuhetereire twambe tu report kuriu to ni iratuhe indo ya rais dia atiri Gatonye abotige to kahare majuice to kahare na jeshi nene gotithia o hanini tu Jumamothi ino tariki 16 fegi ya KCB manyitarira na kameme kayo kamuigi ni magakorwo magitwikania matura ma Kariobangi South Dandora phase 1 ginya phase 5 Korogosho Kariobangi Market Huruma na Mathare North ni ukeyumeria ucamanie na ataramu akuma KCB o hamwe na atangathi wendete kameme kayo kamuigi ririkana wona wa deposit shilingi 1,000 thĩinĩ wa account yaku ya KCB no ũhotane nginyagia shilingi 500 iria irehotanĩrwo o kiumia nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 16 kameme kayo ka mũingĩ na fegi ya KCB tũgĩtuĩkania matũra hakuhĩ nawe rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Tips College wareherwo nĩ Tips College arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, community health, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Macerere campus ciao Thika Super Highway, Thika Town. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Aya nitwacokereria na thirikari ya Murang'a county ni ramenyithia uria biashara mena mathire ma single business permit o ndoma na mathire mali kana marihi materi andu aya ni mahetwo waiver ya mathire mao no we no nginya wihike nigetha urihe mbere ya mweri 31 mweri uyu nigetha ndugagikore hatikaini ona ya gugithitangwo ririkana magoti maya nimo marahotithia county kuhe ciana 42,000 ucuru kuheana GMR o domwe na maundu mangĩ Murang'a Youth Service kuri account ya Murang'a na ithitodo automation ne okire urariha uri ogwaku muci o thirikari ya Murang'a ne rokirie kiganda kĩiria kia Murang'a na gĩria gĩgũcoka kĩnengerwo arĩmi rĩu yogati account iretwo Count Fresh hakuhĩ na nduka yanyu na nigetha ũmĩendie nduka-inĩ yaku hũra namba ĩno ya thimũ 0791 031654 reke tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Majuice
he kaundu okugaga no turi hau na no twire priorities itu ni ronania tukoragwo hindi ciothe cia upside down tondu otugwika moiga Nairobi akijone moiga Nairobi na kundu kugita Baringo no mathina maria mekuna tureciria horo wa Haiti. Number one, Mr. Gatonye, owe kama ekugite. Number one, ndiciragia ati ni priorities tu cikoragwo ci upside down. Ni ndiciragia Kenya tutire twatiga gukorwo colonized. Tondu tithu twatuire matua ma guthie Haiti. Tithu twaikarire ati cabinet igioka igikara thi ikirora documentary ya Haiti ikigua tha muno ni uria ciana cie street ini aca. Ni mundu augire Kenya ni muguthie Haiti. Na mo andu acio ni aria wigua ateru acio matuheaga mbia. Moka mukerwo hihi mwibange itumuhe bilioni 14 kana 36 billion mutware ciana cianyu kuria Haiti. So for me I usually think Kenya tutire twakorwo na wiyathi uria wagiriire ati no twiyathe ati ona gwakona maundu macio mahaitu giaca Baringo gwitu ng'ombe ni kuiyura iwo kuria Ramu andu aitu marakoma nja tutire twarikania no horo wa itoi tutire na security ya kuigana. Kenya ratio police to the population is very low. Koguo ati ithuĩ twibange twithui tutire twakona undu ucio tondu ndungijira ni cabinet mathire magicira ati uhoro makigwa thundu wa Haiti kana mubunge agitwara proposal akiugore Haiti andu manyarire kire kugo tubati guthi kumateithia twita members of the United Nation aca ni kwirwo twerirwo ni mugutwara andu Haiti na mukuneo base. Okay, orega tuti toko na wiyathi no twanona president ona guko bururi-ini wa Kenya magioka gukararia ta Kibaki ni akararire maundu maria mangiro ni maundu ma west niguo ndira ona ta Uhuru Kenyatta ni akararirie maundu ma gutinde kuone west hia ona akia uguo ni gwambiriirie kurora China. Very good. Na riu hau no turacokire aya Gibaki na Uhuru ri ni mageretie muno gukararia maundu mero ikayu makarega maeka maundu maria me interest na priority ya bururi. No ni turakinyire handu nginya IMF enyewe ni eritwiraga uria magoti maitu mari rogotagwo na niki giri korwo ikihurwo magoti na ni thuturiragwo nginya borithi citu kuria ciguthie na kuria citeguthie na nikio ndirakwira kwahota gukorwo tondu andu ani bait maikage nda thamaki makoo magitega tuhota gukorwo nginya mbia 14 billion already turite kugo tunyite ngingo kugo na kungithia ati prime minister ungioke athigari citu no mugutwara Haiti tondu hota gukorwo 14 billion already turite kana thina tukinaguo munene riu no mundu ena thina mundu ena thina akikaga urero Gatonye. In a way or the other I do support what Mheshimiwa Majuisi arauga ati mathina maitu ri nimo maratutwara Haiti na indirectly no igua kindu gitagwo ukoroni maboleo riu ni kiundu ta giki ni muramenya mwatwara cianya mwacitwara kombo-ini no githitiro no cithie na iticoke na probability ni kwaga gucoka angikorwo ciathii kung'ethanira na itoi cia kuu itoi cia kuu ititamburaga ati ni kuri thirikari. Yes, itoi cia kuu ititamburaga jesi riu uracitwarira thigari citu iria ni ukuririkana he itoi ciari na ha buruburu hindi imwe cikihura rithathi magana ciukire kuokowo ni andu mari eritu. Riu koguo undu uria ungienda kurora haha ri ni exchange ya mbeca na mioyo ya andu. So ukoroni maboleo in quote igakorwo ni iraruta wira kana ugekwo kindu gitagwo blackmail ni murenda indo na inyuĩ no mwaka mutware andu aya haha. Koguo ni wega muno tukorwo na ihinda ria kwirugamia ta bururi na blackmail ni ithuĩ twitwarite kana ni gwikora ni undu wa fatari witu wiendi witu tungiuga uguo ni tufatara ni ndiu ni hatwakinyirwo mabururi ma Afrika na haha ni ho Kenya ri ni turafatara kiondo muno yani indo ni priority besa ni priority tutegu consider atiriri ona tukijiraga ri effect ya kiundu giki tugwika niguo tuone mbeca ri ikure hathara igana atia igutemio igana atia. Okay, reka turekie tweo although ni nguona kandu kwenda kuongerera Mheshimiwa Mutonya ngwenda kurikia na kuga atiriri issue ya Haiti ta bururi uri ungi taru no igua ati nginya uria kwirwo wa mbere nginya ni first lady uria wari former president uria boragirwo so wathi twatwara thigari citu cikarangirwo nia aya ni andu nginya already turauga kwa miaka iyo etatu matire marahota gwika nginya githurano thiini wa bururi ucio irio ni areka goyo exactly no yo araregaga nigetha ikare
aikare o gite-ini na nginya maya magangs maraugaga angikorwo uria ni arenda kugie na thayo kana kwariririo ndu wothe we mwenyewe abe resign nigetha gwikwo githurano thiini wa bururi uyu koguo gutwara jeshi tuku turamatwaraga direct githinjiro tukimenyaga thigari actually thigari citu kuria mwena wa Haiti turamatwaraga mathie magakue ni kungirari na gikuke in fact mundu uria twatumite athia gatuspire ta bururi orageirwo America ona ndakinyite Haiti orageirwo mukawa-ini uria twatumite ati niwe spy ona ndakinyire Haiti agathigane you know so thaici ni twagirwo ni tungirakinyire handu ona kaundu kau tu ni kangirari kionereria kiega kia ni kuturatwara thigari citu twatumite uria morfio tuginyia ndeto ya Haiti hau na actually kaundu kararitio ati gang ici na guku Haiti ni itumiro cia wendia wa matharaita na madawa ma kulevya ino ni market nene muno ya kuria dawa igeragerio kogo gang sisi to bara irarwa kwira gang sina interest ndio wa maundu ma dawa cia kulevya waingo ni dawa cia kulevya ni international gangs haya gatonye ndina information kuma Kiambu ati wabici ni aigua uria moiga iguru rigi tigoni na governor ni atuma CEC witagwo ndagitari Maina athia kahando the mata asante haya reke tuke kwi wakiri tondu haha tunari na mheshimiwa Jeremiah Kioni ndamuririe ciuria nyingi na kiuria kimwe ndiramuririe niki giatumite onekane kari na marakara hindi amane na report ya Nadiko bica iria huritwo cionanagia mundu wina mitangiko maingi muno na meciria maritu no muno ni aroigire ati gutire handshake ndenda kuigwa woni waku akiri gatire handshake iho gatagati ka Raila Odinga na president ona gutuika ni marite kuneana report ya Nadiko okay maybe ucio ni woni wake woni waku ni tofauti mori atwanjiri ndokire baratha kahinda ka mbere bona gatonya ndakwithia atiri ndogire atiri ndakithia ndire no kuga ndoigire ati handshake iria rikorwo ho gatagati ka Raila na mheshimiwa Ruto ndirikorwo handshake ya haria stairs-ini etagwo haria gethi-ini ino andu metagirire yo handshake means handshake is a symbolic ya kuga atiriri ni twari na ngui gatagati gaitu nawe ni twaikara thi ni twaririria ni twagia na one direction ithweri direction karia both of us are beneficial tondu no no ria mheshimiwa Raila Odinga ehaririirie kuya giti kia AU nake president ehaririirie kumunengera kumwethera giti kiu nigetha riri at least eherere siasa cia guku Kenya it is a win-win na niguo ni raikana mheshimiwa Ruto akigwetha akihũthĩra ciugo icio exactly the other day akiuga it's a win-win situation koguo ri handshake yagire ho kuma tene o riria tuonire maundu ma maandamano ni mathii mahorera horo wa thuburia mutwe no amba wathie thi gwatuika riu gutire na maundu maingi muno how no the passion the soft handshake ya bereirie na nikirona riri riu mheshimiwa Raila Odinga atindikiririo kaundu gaka muno na getherwo ni araugire no urageria kwiyethera giti giki ndarateithiririo ni president do you know ati utangiheo support ya bururi wa Kenya utio ndore ona giti kiu how kogo in my own thinking re how no handshake re na no hare report no ya Nadiko na ndimeciritie muno ri ndigwiciria maundu maingi maria ma discuss to thini wa report yo ni mari kinyanira especially maundu maria makabatara tukona referendum tondu bururi umuthi ungetia referendum umuthi ingi gwa kugwa umuthi kwanza ingikorwo supportetwo ni thirikari koguo ri let us say horo cio waka report ya Nadiko na maundu turia tuothe tuthondekeirwo hau uguo ri twari twago soften igiwa na ritwa ringi kuhuthahuthia ngore ya mheshimiwa Raila Odinga ni ahuthahuthire riu giti giki kia AU nikio riu kimihuthitie fiu wega muno na ni egutindikiririo hata gukiona kana age tutiui no uhoro wa handshake na uhoro igi giti kiu oicio no kiama kenyu kinarega secretary general wa kiama kenyu arehenia nikete atia na handshake kai museje kai mutindikitwo handu gakona ini iyo ni opinion yake ni si in a situation hagi kona handshake ni kuga atiriri handshake thirikari ndicikaga handshake thirikari igoka opposition ni opposition ni thia thirikari-ini koguo hagiko hena handshake real ya mheshimiwa Raila Odinga na mheshimiwa William Ruto ri nitakukorwo ukiuga ati kiama giothe kia Azimio ri kiingire thiini wa thirikari pase ndigwiciria
ciama iria ci opposition iria ciharĩirie kwaga kũrutithania wĩra na thirikari nĩ cigwĩtĩkĩra kaũndũ ka mũthemba ũcio na huyo niho mheshimiwa Kĩoni arũgamĩrĩire kuga atĩrĩrĩ ona arĩa angĩ magĩthiaga rĩ kũrĩ ciama ingĩ kũrĩ Jubilee kũrĩ gĩkĩ kĩa president Mwai Kibaki PNU anga nĩ athire no nĩ tũramĩona ĩrĩ hau ũguo abitha wa PNU mararĩ hau marũgamĩte hau ũguo thĩinĩ wa handshake-inĩ ĩyo but ũgĩciria ũrĩa mheshimiwa Kĩoni arauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ kũrĩ ciama iria citarĩtĩkanĩra no horo wa gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ciambĩrĩria gũtuĩka nĩ rĩu cirĩ rũmwe na thirikari ĩrĩa tũtũire tugaga atĩrĩrĩ thirikari ĩno is illegitimate nĩ thirikari ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya wathani haya abitha wa PNU inyo mũrũgamĩrĩre ha number one maoni-inĩ makwa handshake yonekana na matunda na the first appointment cirekirwo nĩ Ruto rĩ kuma makora na Raila rĩ nĩ ũrona sister ya Raila Amolo Odinga Akinyi Odinga aracagũrirwo deputy head of mission kũrĩa Los Angeles kugo mũndũ ehenia gũtirĩ na handshake ũcio etoro ta Joramu ndekwenda okire tondu going forward appointment ciothe irekagwo nĩ ũrĩonaga andũ a Raila ndamwĩrwo nĩ sister ya Raila ũracagũrirwo kũrĩa LA as a deputy head of mission kugo ndararigwo mũndũ atia gũtirĩ na handshake what are they talking about because matunda nĩ maroneka tayari na number 2 joke njuge mũndũ wa kuga gũtirĩ handshake yagĩkire tene nĩ andũ gwitũ especially andũ a gwitũ Mount Kenya rĩ nĩ tũrenda kũregana ũhoro ũcio mũno tũtikone ta twahenirio mĩena yerĩ andũ arĩa me Kenya Kwanza matige kuona ta mahenirio tondu merĩtwo mũndũ ũcio atwarwo bondo na ithuĩ tutige kuona ta twahenirio atĩ twarũa tũcoka twaingĩra kũrĩa ningĩ andũ atwahũraga the fact remains handshake nĩ ekĩkire and going forward ĩno nĩ ĩgũkorwo serikali ya nusu mkate na nĩ ũrona nginya na appointment cio ndakwĩra Mr. Gatonye njoke ngwĩre as part of kĩama gitũ kĩa PNU twĩ muungano-inĩ tondũ ngoragwo ndĩ secretary wa Azimio na muungano wa Azimio ndũrĩ wagĩkua tũrĩ ona leader witũ so muungano wa Azimio finally nĩ mũrambire gũkũra na thirikari ndũrakorwo na thirikari muungano wa Azimio rĩ na mũtongoria wanyu aingĩrire rĩhĩ onake no gũthimĩra angĩagĩte kĩu kĩa ndeke ngwĩre nona angĩagĩte kĩu kĩa AU angĩagĩte kĩu kĩa AU araneo ndĩrakwĩra maandamano magĩkorwo bũrũri ũyũ ningĩ Gatonye akirĩte Gatonye arore atĩrĩrĩ nĩ harĩa ũigagĩrĩra rĩrĩ akorwo wana beti kĩndũ gĩtagwo double chance ũkaigĩra na ũguo no kaigĩra mwena ũyũ Gatonye na ndagĩkĩ mwena ũyũ waga ũkanjia ningĩ haro nĩkĩndũ ndagũkwĩra atĩrĩ handshake nĩ ĩkĩkĩte tayarĩ no he kĩndũ aigĩrĩire atĩ kũngĩthiĩ ũru mũtirakũra na thirikari mwe handshake na no iga ĩho nĩ handshake na ũ nĩ handshake na Raila Raila handshake na official na Raila gũtirĩ Azimio nĩ wega kwaragio ũhoro wa ma gũtarĩ Raila gũtirĩ Azimio icio ingĩ ciama wanyita icio ingĩ nĩ ciama tũthiĩ ina-inĩ rĩngĩ tũgĩcoka hau nĩho tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM